Nĩ mbica cia CCTV ikĩonania aici arĩa marakorwo makĩriũngana nduthi makĩiya mũtumia ũmwe mũthenya barigici itũra-inĩ rĩa Kangoya taũni-inĩ ya Kiambu. Thutha wa kũhotereria mũtumia ũyũ, aici aya magatindĩkĩrĩria mũtumia ũyũ keheri-inĩ. Mbica ici ikĩonania igerio rĩa aikari gũkuhĩrĩria harĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkĩra, gũkũ angĩ magĩthema na kwĩhe mĩhang'o kuona aici aya marakorwo methaĩte na mĩcinga. Habari. Gĩko gĩkĩ nĩkĩo gĩatigĩrĩire Felista Njoki na nguraro cia kunwo guoko rĩrĩa mĩitũ ĩno yamũhithũkĩire marĩ na Lucy Warĩnga makiuma bengi kũrĩa mamatunyire kĩgĩna kĩa makĩria ya ciringi 300,000. Nĩ ndathiĩ ngĩruta mbeca ciakwa, ngĩruta 300,000. Kĩbandĩ gĩakwa na karatathi karĩa ndarutire rĩ, ngĩikia o mbahaca-inĩ ĩno ĩna mbeca, ngĩikia kĩbeti-inĩ. Mbeca iria ndatunyirwo 200,000 tondũ nda withdrawete 150,000 na thĩinĩ wa bagi yakwa yarĩ na 51,000. Ĩĩ tondũ ndarĩ na tũũndũ ndokaga gwĩka o hĩndĩ ĩyo, he indo ndendaga kũrĩha. Mũthenya wa aya erĩ ũkĩerĩkana gũkorwo wambĩrĩirio ta mũtugo, Njoki na Warĩnga magĩkinyia bengi-inĩ na kũruta mbeca ciao matekũmenya harĩ ritho rĩarũmanagĩrĩra nao o harĩa mathiĩ. Ndaiguire mũndũ ũrandunya kĩbeti, na tondũ harĩ na andũ marĩ hau rĩ, niĩ ngĩciria nĩ mũndũ ũrathaka na niĩ tondũ ndingĩiywo mũthenya, niĩ ngĩciria. Nĩguo ndaiguire nĩ mũndũ ũrang'ang'ana na kĩbeti gĩakwa na nĩ arathũkia mũcinga. Matũnyitire ithuĩ rĩ o ndagĩka ĩmwe tondũ ndereba athire haha harĩ niĩ nduka-inĩ, nake ũyũ warĩ na mũcinga agĩthiĩ harĩ ũyũ ũngĩ twarĩ nake. Ndagĩka nini thutha-inĩ nĩrĩo mĩitũ ĩno yamahithũkĩire na kũmatunya mbeca ciao, ũndũ ũrĩa watigĩrĩire Njoki arĩ mune guoko kumana na gũtugũtũrwo nĩ mĩitũ ĩno ĩgĩthara na imanjĩka cia mbeca. Ndateng'era akĩndega ngĩgwa, akĩgutha kĩbeti. Rĩu niĩ ndoigagĩra, ona ndiugire mbu, niĩ ndihotire kuga mbu tondũ ndagwa nĩndaiguire ruo mũno. Rĩu ndokire kuoywo hau thĩ. Makĩmũrũndĩra harĩa, na niĩ ngĩcoka ngiuma nja ngĩmabuata. After gũthiĩ kũmarora rĩ, tũgĩtũngana nake. Rĩu twatũngana ũguo rĩ, agĩtia rũthathi. Rĩu korwo nĩ ndaririe, nĩ niĩ angĩarathire, no ndiaririe, nĩkĩo acutire thĩ. Gũtirĩ handũ twarũgamire tũtuĩke nĩ twakĩonirwo twĩna mbia, gũtirĩ mũndũ twaririe nake akĩmenye twĩna mbia. Ithuĩ tuima bengi tuokire kinya he tukutuku. Rĩu honge cia ũgitĩri ikamũrĩkwo kumana na kuongerereka gwa ciĩko ici, thengia aikari aya gũkorwo mahũrĩte riboti ici mahinda kwa mahinda. Tondũ nĩ makĩonekire ũrĩa mekaga rĩ, na ũici ũrĩa maire nĩ monekire biũ biũ biũ, makĩiya na makĩthiĩ na makĩũrara, makĩoneka CCTV na CCTV ĩ borithi rĩ, na ona ithuĩ tũrĩ onayo tondũ nĩ tũrakĩheirwo rĩ. Niĩ ingĩenda thirikari ĩmoere ikinya. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.